Ambunge ni mahitukirie mawatho maria maratuthurite wagagu ngwataniro-ini ya mung'ethaniri ya NASA itemi-ini ria kugacirithio ria ithurano iri tabanagio guku bururi-ini. Mbunge ya bururi-ini yo yuma ya mbere kuhitukia mawatho macio giikaro-ini kiria gikugomeirwo ni mwaho wa NASA. These proposed amendments, Mr. Speaker, in the bill tend to limit the political rights of Kenyans contrary to Article 38 of the Constitution. And it is by God's grace that this House has a majority side, which is truly majority, Mr. Speaker, because otherwise this House and this country would have been held ransom. We will make the law, we will pass the law, Mr. Speaker, and this nation will be able to move forward. Makiarĩrĩria mogarũrũku maya, ambunge nĩ magathĩrĩirie mawatho macio ta kĩhonia gĩa gũthinga mathenya ma watho marĩa macũngĩrĩire gũteyanĩrio kwa ũhotani wa President Uhuru Kenyatta. I rise to support this amendment because it clarifies to every Kenyan what's the process of their votes, how are they tallied, how are they transmitted, and that a Kenyan can be satisfied that whatever vote he has voted will reach the tallying center. It gives powers to the voters that their votes are safe when it's done manually. Thĩinĩ wa mawatho marĩa mahĩtũkirio, kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hamwe njĩra cia kĩrĩu cia ukinyaniria nĩcio ICT na mũtaratara wa maratathi nĩguo ũĩkaine ta macio kũmemerekia maumirira ma githurano. Kũngĩkinyĩra njĩra ici cierĩgie na ũtiganu, mũtaratara wa maratathi kana manyo nĩguo ũrĩhũthagĩrwo. Nake mũndũ ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga na mahĩtia ma kwaga gwĩkĩra kirore kana gũcenjia maratathi ma kũmemerekia maumirira arĩohagwo kĩoho kĩa mĩaka 5. Ona kuri uguo mbunge ndĩnacenjia gĩkĩro kĩa mũikarĩri wa IEBC gũkorwo na ũmenyo wa wĩra ta mũcirithania wa igoti ikaru kũringana na gatiba ya bũrũri. Oho gĩikaro kĩa IEBC kĩrĩagagĩrĩrwo gũkorwo na makamĩcina matanyihĩire 5 mũgarũ na rĩendekithia rĩrĩa rĩrarĩho rĩa makamĩcina 3. We meant 138(8)B, and 138(B) talks about where either a candidate or his running mate dies. The Speaker, to my knowledge, until yesterday, Raila Odinga and Kalonzo Musyoka are alive. To my knowledge, they have all died. And God forbid they don't die. They are good leaders, they are men, and we respect. So, that withdrawal, Mr. Speaker, is not here, neither there. Mogarũrũku maya nĩ maratũngĩtio ũregani mũnene nĩ NASA, mabarothi na honge imwe cia makanitha, na rĩu metereire gwĩkĩrwo kirore nĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo matuĩke watho mangĩkahĩtũkio mũthenya wa rũciũ nĩ Senate.